Mocharaini ya KU ni kuwa mwiri wa Joseph Kamaru ugiirirwo ni andu a family na arata. Ona aria mendete uini wake matinatigwo thutha ta muthuri uyu uria okira guku acuritie ruhia angi nao makuwite gita ire imwe cia indo ta iria Kamaru arahuthagira uini-ini. Nyimbo cia Kamaru si guritie na motaro. Gari ya ekuire mwire mutheba wa Mercedes niyo itongoririe muthafara wa gari farafara-ini nene ya Thika o nginyagia Muthithi Secondary mwena wa Kaharati county-ini ya Murang’a. Riuma igogona igemu rĩa gũkũngũĩra mũtũrĩre mwega mũtigairi Kamaru aratũrĩte akĩganwo gũkorwo arĩ mũndũ ũrendete bũrũri wake kũgerera nyĩmbo ciake nyingĩ cia mataro. Kamaru, mimi nilianza kumsikiliza kama wengi wetu nilipokuwa kijana in the 60s when I was growing up. Hapo miaka hiyo ndio aliimba hiyo wimbo wa Dali ya Mwalimu. Tulikira thine ngwete mwalimu na twakinya mucii ngona nie ndari. Pastor Harrison Ng'ang'a uriotongoririe igongona riri agathiririe Kamaru ta mundu urari mwendi andu kuona ati nginyagia itura-ini riri ria Kaharati ni arakinyagiria mirongo ya akuru uteithio wa irio na mirengiti. Musiangushe utajiri huu, tunataka Kamaru kengine kainuke katika jina la Yesu. Na sio mtu wa kawaida anaweza kukusanya watu hao wako hapa. Ni mtu tu kama Kamaru. Na wengi wetu tulizidi kumwambia Kamaru rudi, ufundishe watu. Yuko watu wengi sana wanaiba hizo nyimbo na ni mzuri, lakini wewe ni mtu ya kipekee. Ile nyimbo unaiba hakuna mtu mwingine anaweza kuimba. Niwega atai ntondo, waogwa wanyombire, na moya nere watu, Kumaru kongwine. Thutha wa igongona riri Kamaru ni athikirwo mucii-ini gwake ari na ukuru wa miaka 79 kuria atiga thutha mutumia umwe na ciana ithano na makiria ma nyimbo 2000 iria cigutura ciri kiririkano giake kinene ngoro-ini cia aria maramui na aria maguthii na mbere kumuigua. Ngiribotera Inooro TV, getwo Karo Kinyugo Mwaura. Your Excellency the Deputy President.